Gutire kundu nyanya itahuthikaga waima wathie ruraya wathie kundu guothe nyanya ni huthikaga ona ndihana indo iria ingi. Endia a nyanya guku bururi-ini no gukaya marakaya kumana na thogora wa itunda riri kuongerereka na gikiro kia iguru gukirikana nyanya imwe irendio ciringi 20 nakio kiriti gia itunda riri gikigurwo ciringi 4,000 nyanya iria iragurwo kuma bururi-ini wa Ethiopia. Kiriti giki turagura kuma Ethiopia ciringi 4,000 na twagura nyanya no turendia ciringi 1,000 kuringana na uria turamigura. To endia a nyanya marakaya amu nao endia matumbi na sausage na aria kaingi mahuthagira nyanya guthondeka kachumbari riu marauga customer ao aingi ni marethema kugura indo ici hatari kachumbari na gukiri uguo makagarurukira kugura nyanya cia mbeca nyingi undu uria uramatwara hathara nene. Turenderio nyanya goro muno ugakora nyanya iyo ona ndungihota kumigura na mundu ni amenyerire kuria itumbi riake na kachumbari oka watuika ni ukumwenderia hatari agathia agagutiga uguo iga ni ukugura nyanya ino goro nyanya imwe thima ciringi 35 kana ona kibao kiu ukana ndungihota kuona profit iria yagirire ugakorwo ni taria na ithu turakorwo tugithondeka kachumbari ni urahuthira mbeca nyingi muno gukorwo ugithondeka kachumbari taruga guthondekete nyanya cigana na gitunguru gia kibao ugekora kachumbari ka 120 na matumbi makiri iguru. Na kuona nyanya itwikite dhahabu thoko-ini riu ahuri biacara aya maugite riu magarurukire guthondeka kachumbari kao na karati na mboga cia kabici. Riu turabindo riu amwe tani rimwe ndiratinangia kachumbari ngakora ringi ndirabindo ndinangia kabici na karati riu ngabindo guthondeka salad niguo ngekora rimwe ndiramenderia aya okorwo ni tariria ngwendia nyanya ndirekora ringi ndirabindo kumekirira kanini muno tondu riu ni marenda nyanya no riu ngakora ciina goro muno. Endia nyanya maugite andu aingi riu ni marethema kuhuthira nyanya kumana na thogora wa iguru macungirira ari nyanya nyingi gukorwo igithuka undu uria ni hathara nene kuri ahuri biacara aya. Aguri ni marakaya muno kuringana na uria ina goro na tutingiendia undu ungi tondu na ithuĩ ni tugurite goro nyanya imwe ni iragura na iria ingi cigathuka gutiari aingi maraciria na aria maraciria nini ri onao no marakioneka ni marahinyirika tondu ni ino turagicitia na cikiuma thogora ucio cikiagaga. Nao endia a itunguru cia miti no gukaya marakaya kumana na thoko ya gitunguru giki guthuka makiuga ni marate gitunguru kiingi amu nakio thogora wakio no kwambatira urabatira. Mwena wa itunguru tukadona kwaria horo wa nyanya itunguru ni maregete guciria twambiriria na gitunguru kia ngwaci kiria thaa ici kiambatirite thogora makiria fi tuthi gitunguru kia miti riu kiria nie ngendira nakio gitunguru kia miti thaa ici ona andu matirahota gukiria tondu thogora wakio ukiri thi hanini no naguo thogora wa irio ici ingi naguo gakiambatira makiria. Na kuona thina uyu ucungiriirio ni mbura nene iria ikoretwo igithandana guku bururi-ini riu muingi ni uhinyiriirio gukorwo kiingirira urimi na gikiro kia iguru. Ngiribotera Njata TV kuma tauni-ini ya Keno kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.